Kaunti ya Embu nĩ ĩgwatirĩte kamweke ga gũkanyitĩte thĩinĩ wa timu ya bũrũri ya athaki arĩa matahetũkĩtie mĩaka 17 kũhetũkĩra mũthaki Dennis Koome ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa Form 2 cukuru wa Nkanda thĩinĩ wa kaunti ya Meru na ũrĩa nĩ mũgwĩmi mbao wa kĩrabu kĩa Simba FC Siakago. Nĩguo gũcagũra arĩa mekũthakĩra bũrũri, ngucanio nditũ nĩ ĩtabanĩtwo kĩbarũri kĩa Nembure kũrĩa athaki 24 kuma irabu 15 cia kaunti ya Embu maronanirie taranda ciao nĩguo kũgucĩrĩria metho ma kocha Oliver Page. Embu sio mali tulikuwa expect kupata wachezaji wa kiwango hii, but inaonyesha kwamba kuna players Kenya ambao ni wazuri na wajaonekana. Hii game ilikuwa ngumu na tumetrain, si ati train, tumekaa hapa kwa uwanja a long time. Lakini Mungu wanathengia thirikari ya kaunti ya Embu kuthondeka ivaro 20 thĩinĩ wa wondi citiganĩte. Kĩama kĩa FKF gĩtikenetwo nĩ gĩkĩro kĩa ivaro icio na kuga nĩkĩo kĩrigĩrĩria kĩnene kĩa andũ ethĩ kũnora taranda ciao ũrĩa kũbatiĩ. Kama quality ya kiwanja ni mbaya, hata good player hataonekana. Unajua kupiga pass, control ball ina bounce. So inahitaji tufanye a lot of work kwa infrastructure, na hiyo ni kitu county governments can do. Nĩtwathondekire ivaro 20 budget ile ĩrathirire. Okiria wondi ni aina kivaro kiayo na nituruga thini wa budget ingi nitukugeria tuone kana nitugwikira mbia bado cia kuthondekera athaki ivaro cia kuthakira. No ni reciria maundu ma kivaro ni collective responsibility nundu wana twina responsibility, Embu County na responsibility na national government ina responsibility ya kurehabilitate ivaro cietu. Kuona namba nene andu ethĩ nĩ yumĩrĩtie nĩguo kũgeria mũnyaka, rĩu FKF nĩ kũnyitanĩra na ciama cia mũthako thĩinĩ wa macukuru bũrũri-rĩ matanya marĩ kũnora taranda cia athaki arĩa matukũre maũkĩte makathakĩra timu ya bũrũri Harambee Stars. Kama kuna wachezaji wazuri kwa kaunti ya Embu, wanakuja mahali pamoja kwa shule, wanapata training, wanapata masomo. Kijana akiwa mashinani, labda changamoto ile kubwa sana ni exposure. That's why sisi kama ofisi kuu tumeamua mpira tutaleta mashinani. Sisi tupate, tuwaone, tupeleke, tupatie nafasi kwa Center of Excellence. Number 15 Maroon. Game ya pili. Number 16 Maroon. Kambeni ĩno yathira, arĩa macagũrĩtwo magatonya kambĩ mũthenya wa Jumaine ya kiumia gĩũkĩte, kũrĩa coach Page agacagũra athaki arĩa makanyitĩte thĩinĩ wa ngucanio cia Sekafa iria cikambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 28 mweri mũku, kũrĩa Kenya ĩrĩ gĩkundi B pamwe na mabũrũri ma Uganda na Ethiopia. Vandore Vainoro TV kuma kaunti ya Embu. Beta kwa Peter Mungai. Tucheze. Tujamaliza. Sawa.